Ndatuĩkire wa kũrwara itakũmenya nĩ kũ ndwarĩte. No ũguo ndwarĩte rĩ, nĩguo ndoka ndera mami atĩrĩrĩ, ndirĩ mwega ĩ, reke ngome hanini ĩ, coke tũthiĩ thibitarĩ tondũ ndathiĩte previous hospitals no ndiamenyete thĩna nĩ kĩ. Nĩguo makĩnjũririe kana ndĩna mbia cia ambulance, sorry, ndĩhe nĩgetha atuĩke wa gũtwarwo. Ngĩmera mbia nĩ tũgwetha. Rĩu nginya hau ũramuona ona ndaninĩte wiki igĩrĩ kuma oima hau. Koguo ndĩroiga Ngai no mũnene tondũ na gũkua ũguo akuĩte mwĩrĩ, agakua mwana na mwĩrĩ ũcio wake ũtarĩ na hinya, mwĩrĩ arathiaga handũ ũkaigua nĩ kuona nĩ collapse, nĩ agwa. Nĩ ngwĩra mwĩrire mume tũthiaga kahora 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 tondũ ahehaga ũgakora nĩ rĩmwe nĩ aterethire hanini. Na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ makoretwo magĩtũteithia gũthondeka mbeca na thimũ, nĩyo twĩtaga forex trading. Either wĩna thimũ, laptop, smart TV kana kĩndũ oro gĩothe, gadget o yothe ĩhotaga kũingĩra mĩtambo-inĩ ya internet. Na nĩ ngũria mũrũgamĩrĩri wa ũhoro ũcio akũhe namba ya thimũ agĩkwaragĩria kitu kidogo. Karibu sana. Thank you so much. Mwiroreri wa Jahu TV, turaiga this is a wake up call and it is a business for all. Forex trading turaigire ni ucenjania wa mbeca and we are calling upon aciari arĩa mena ciana cirarĩkirie cukuru, andũ arĩa maritaĩte, anake aitũ a nduthi, Uber guys, airĩtu a wĩra. Gaka nĩko kanya karĩa tũhetwo nĩ technology. Tulisema we embrace the new opportunities, na ũngĩenda gũthoma forex trading, namba itũ ya thimũ nĩ 0707 037 795, 0707 037 795. Atĩ wauga wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ kila mtu? Yes, yes. Na mũndũ akũrutĩra kũ? It's an online business. So, kila mũndũ arabatara no thimũ yake and good internet. Peer classes, they are still online via Zoom and Google meetings. Mũndũ arĩhaga kũhĩtũkĩra njĩra ĩrĩkũ? Yes, our paybill number is 43 23 182. Account number, you write your name na mahali uko. Angĩkorwo wĩtagwo for instance Blessings, Blessings Kiambu. Okay, yeah. No mũndũ wĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kana nĩ tondũ andũ arĩa marakwĩrorera? Yes, nĩkĩo ndanjina kuga it is a business for all. Ndiramata kana wĩ Kenya kana wĩ outside. Because the classes are online. Kana wĩ Kenya, kana wĩ diaspora, kana wĩ mũnini. Bata nĩ ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18. Yes, bata nĩ ũkorwo wĩ 18 and above. Kana wĩ mũtumia mũkũrũ. Yes, as long as you can be able to access your phone, you are good to go. No, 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 bata nĩ ũkorwo nĩ ũrahota kũhutia thimũ, smartphone. Cooperate your smartphone, yes. Wow, wow. Yeah. Cokera namba rĩngĩ. Namba ya thimũ nĩ 0707 037 795. Wow. Asante sana mwiroreri. God bless you. Nĩ ũkũhota kũngeithia mwathani akumio. Amen. Ameni. Ũheana marĩtwa maku na ũcoke ũgeithie mwĩroreri. Ha marĩtwa njĩtagwo Winnie Gituto Macharia na ngwenda kũgeithia mwĩroreri na ngĩmageithia ndĩmere ngĩambĩria rũgano rũrũ rĩ, hakorwo hena Ngai, Jesu na Roho Mũtheru. Amen. Noho rĩ, mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ mũrwaru atarĩ na kũmenya agwĩka atĩa, in a situation hard, ũndũ o wothe ũrakũgia aririkane nĩ kũrĩ Ngai. Ngekĩra theme ya ũndũ ũcio atĩrĩrĩ, for God's perfection and glory. Na ũrĩa wanyona rĩ, ndakandore niĩ one riri wa Ngai, tondũ nĩ ekĩte manene na agatũrũgamĩrĩra handũ hanene mũno nginya gũkinyania haha, na ngamũmenya inyuĩ na ngamita nduru nginya nene kũngĩra. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ ũmwe ngĩenda gũteithĩka na rĩrĩ, kũmenya ngoro yakwa rĩ ĩngĩthondekwo atĩa na liver ĩrĩa gũtuĩkaga nĩ nene, na ndathiĩ thibitarĩ ndionaga the right specialist, itakũmenya thĩna nĩkĩ, no Ngai atũteithirie. Sawa, nĩ tũgũka hau. Ngũria atĩrĩrĩ, gũciarĩrwo kũ, gũthoma nginya ũguo? Ha gũciarwo njiarĩirwo Eastleigh, ngathomera St Teresa's Girls, ngathiĩ high school Kahatia ĩ mwena wa Murang'a Mũgoiri, na gwitũ gĩcagi nĩ Murang'a Mũgoiri Gatundu. Kũu nĩkuo gĩcagi gĩa gwitũ, no gũciarwo njiarĩirwo Eastleigh. Ĩĩ. Rĩu tũhe rũgano rwaku kuma gũkũra, ũrĩa wakũra nginya wĩkore atĩrĩrĩ, ũguo rĩu ũrauga atĩ nĩ wakorire ũtekũigua wega mwĩrĩ. Ha gũkũra ngũrĩte just like a normal child in a family of 6. Ngarerwo nĩ aciari, mami witũ e mwarimũ na baba witũ arĩ ndereba ya matatũ Eastleigh. Kũu tũrereirwo kũu nginya tũgakũra. Rĩu kumania na hau ngoka ngahika na Ngai akandathima na ciana. No mwaka-inĩ wa year 2020 rĩ, nĩ ndatuĩkire wa kũrwara itakũmenya nĩ kũ ndwarĩte. No ũguo ndwarĩte rĩ, nĩguo ndoka ndera mami atĩrĩrĩ, "Hĩ, ndirĩ mwega ĩ, reke ngome hanini ĩ, coke tũthiĩ thibitarĩ tondũ ndathiĩte previous hospitals no ndiamenyete thĩna nĩ kĩ." Akĩnjĩra aca ĩ, ndũgũkoma ĩ, ndĩrenda ngũtware thibitarĩ. Nĩguo nĩguo ndathire thibitarĩ makĩndwara Huruma Nursing. Ndarutwo Huruma Nursing gũgĩtuĩka no nginya ngome tondũ ndirĩ mwega. No nĩndathiĩte kũu ta thikũ igĩrĩ makanjĩra matirĩ na marĩrĩ, koguo ngĩcoka. No mũthenya ũcio nĩ manjoire. No manjoya rĩ, ndirikana ndakomire kũu mũthenya ũmwe, gũkĩroka gũkĩa rĩ, nĩ ũndũ wa kũmenyera gũikaraga ndĩ mũniti, ngĩũkĩra ngĩthiĩ bafu ta ũrĩa mũndũ akĩmenyerete. No ndiarĩ na strength, ngĩra madam ũcio atĩrĩrĩ, ndirĩ na hinya wa gũthiĩ bafu, ndĩrenda ũndware ĩ, tondũ ndiramenyania nĩ nakũ. Kwarĩ gĩtiribũ kĩu kĩa COVID. Rĩu agĩkĩndwara bafu, ndakinya kũu ngĩremwo nĩ gwĩthamba, ngĩririkana ũrĩa mami anjĩraga, ũngĩhinyĩrĩrĩka mũno rĩ, mũndũ nĩ amenyagĩrĩra ĩ, tondũ andũ aingĩ managwa bafu magakua. Koguo ngiuma, ngĩnyitwo nĩ that fear, ngiuma. Ndacoka ndainainire ngĩkoma ũrĩrĩ. No gũgĩkinya mathaa mangĩ rĩ, ngĩona andũ othe maihũrĩte ũrĩrĩ-inĩ wakwa harĩa ndokĩrĩire. No ndiamenyaga thĩna nĩkĩ, ngĩrigwo mami e hau, mũthuri wakwa nĩ aroneka nĩ mũimbu ũthiũ, nĩ arĩrĩte o kũigana. Na ndirahota kwaria, ndĩna mĩrukĩ, na ndiramenya nĩatĩa kũrathiĩ na mbere kũndũ gũkũ, andũ nĩ maihũra aingĩ mũno. Ngĩũria ka ndĩna thĩna ũrĩkũ. Hau nĩho ndonire, ndoywo, ngĩigĩrĩrwo ũrĩrĩ. Na gũkũ marahingũra matirica na mĩrango. No to ngomete harĩa ndirĩ na anything atĩ ũrathiĩ na mbere njũĩ rĩ, niĩ ngĩkiuga ũrĩa kũrĩgĩthiĩ gũgĩthiĩ, ngĩkĩigĩrĩrwo ũrĩrĩ, ngĩ exchange from that bed to another one. Ngĩigua makiuga ĩ, mmemfunga vizuri, ngĩigua ĩ. Ũguo nĩguo ndekorire ambulance-inĩ iria ndatũraga nyonaga bara cigĩtwara arwaru, ngoragia Ngai rĩu ũcio nĩ mũndũ ũteng'eririo. Little did I know atĩ nĩngakinya mũthenya ũmwe ona niĩ nduĩke wa gũtwarwo nĩ ambulance ĩyo. Kuo ndamba nĩndanyitwo nĩ fear. Rĩu ndiramenya nginya nĩ kũrĩ mandwara. Hau nĩho mami witũ rĩu aingĩrĩire na nĩho ingĩenda kũmũ introduce. Kumania na hau rĩ, agĩtũhe gathabarĩ kau athire atĩa kana gwathiaga atĩa tondũ ndiamenyaga. Sawa sawa. Tũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri, na nĩ ngwenda kũria ũka kuja hapa. Mami wa Winnie, reke tũthiĩ athiĩ hau. Mami wa Winnie, niĩ njikare na gaka ũguo. Rĩu ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ. Tũgeithanie ũũ. Kwega mũno. Ĩĩ. Marĩtwa maku? Njĩtagwo Alice Waithira wa Morris kana no Honoru. Ĩĩ, na njiarĩtwo Mũgwairio nani Mũrang'a. Ĩĩ, kũndũ gwĩtagwo Kahuro. Ngakĩhika kau Gatundu kwa Winnie rĩu. Rĩu ũyũ nũ harĩ we? Ũyũ nĩ my first born. Mũirĩtu wakwa wa mbere. Thĩinĩ wa ciana ithathatũ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Mũirĩtu ũyũ nĩ akoretwo, nĩ ndamũrerire wega na ndionagĩa na mathĩna, no ihinda rĩu araheana ũhoro warĩo rĩ, nĩ ndakoretwo nĩ ndamũtwarire thibitarĩ. Na nĩ akoretwo na mathĩna ma kũimba magũrũ, agakoragwo kila saa nĩ ararĩra, mwĩrĩ wake araigua wĩ mũnogu, kũhũma. Rĩu nĩguo ndakĩtĩkire that step ngĩmũtwara thibitarĩ. Twathiĩ ũguo iga rĩ, atarĩria twathiĩ nĩ aregirwo gũkoma, koguo twacokire gũthiĩ after 3 days. Twathiĩ hĩndĩ ĩyo rĩu after 3 days nĩguo oirwo, ngĩcoka mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ ngĩmuona. Ũcio ũngĩ ndahũragĩrwo thimũ njũke na ihenya nĩ emergency. So ndaikarire nduthi kuma gũkũ Ciranga nginya Huruma Nursing nĩgetha hote gũthiĩ kũmenya nĩ nakũ. Gũkinya kũu ndakorire ona ndarĩ rĩera, tina ona nginya thibitarĩ nĩ paralyzire, maũndũ nĩ maikarire ũru biũ. Nĩguo makĩnjũririe kana nĩ ihinda rĩarĩa rĩa COVID, koguo rĩu ona twetha thibitarĩ twageria kũhũra thimũ na kũ na kũ gwatuĩka kũndũ guothe nĩ kũiyũru. Nĩguo makĩnjũririe kana ndĩna mbia cia ambulance, sorry, ndĩhe nĩgetha atuĩke wa gũtwarwo. Ngĩmera mbia nĩ tũgwetha. Rĩera rĩ, rĩera narĩo rĩrĩa arĩ narĩo, tondũ rĩera nĩguo hĩndĩ ĩyo rĩagaga, gũgĩtuĩka ngũrĩhĩra rĩera rĩu o ithaa 1,000, o ithaa 1,000. Ngĩmera hatirĩ na thĩna, no nĩ twageretie kũhũra thimũ thibitarĩ nyingĩ, KU wapi, Kenyatta, ona Kenyatta. Rĩu twaikarĩra ambulance tũkĩaga kũrĩa tũgũthiĩ, tũkĩoya tũkĩamba tũgĩthiĩ Kenyatta. Twathiĩ Kenyatta, ngĩgeria kwaria nao, twĩna ndagĩtarĩ ũramũthondeka, gũkĩrema, tũkĩamba gũtuĩka stranded. Twaikara hau, gũgĩtuĩka athiĩ Mbagathi. Mbagathi gũgĩtuĩka nakuo nĩ kũiyũru. Tworia Mama Lucy, nĩ kũiyũru. Rĩu hĩndĩ ĩyo nake ndagĩtarĩ nĩ aroiga, wona rĩera rĩrĩ rĩtigarĩte sijui 30%, ũyũ rĩera rĩathira nĩ ũguo. Niĩ rĩ, gũgĩkinya mathaa, by the way, twambĩtie process ĩyo kuma kĩndũ thaa 6, na twarĩkagia process ĩyo 6, around 7 nĩguo tuonaga twa organize-irwo kũrĩa Mama Lucy. Mama Lucy twathiĩ, twakinya Mama Lucy, ndagĩtarĩ icio ikiuga akorwo twamũthima ndegũkinyia 60% ya rĩera, ithuĩ tũtiramuoya. Ĩgĩthimwo ĩgĩũka 50 something, 54. Makiuga bado. Ngĩmera thimai rĩngĩ. Magĩthima rĩngĩ, kĩrenjera hau 59 some and some points, makĩmuoya haraka haraka. Rĩu kuma hau nĩ agĩthire na agĩkoma na agĩkĩrwo mĩrukĩ rĩu ya kũu na agĩkĩambia treatment kũu Mama Lucy. Kwarĩ na department ya andũ a COVID. Thĩna wa Wini wanjĩrĩria hau. Wini akinyire handũ nginya ndangĩahotire gũtembea kana gwĩka atĩa, twamũtwaraga na wheelchair. Na ngwĩciria rĩu kuma hau no hote kwĩheanĩra, tondũ ũrĩa athiaga akagwa, ũrĩa rĩera rĩ kũu rĩathiaga rĩgathira. Ndatũraga handũ kamũtĩ-inĩ karĩ harĩa Mama Lucy, njĩraga Ngai, "We Mwathani, ndakũhoya ndũkarĩ ndũkanjĩke gĩconoko," tondũ ndakoretwo ningĩ ngĩthondekithia mwĩrĩ mwanake wakwa nake wahũrĩtwo gũkũ nginya ngathiĩ media nake warĩ mũru biũ. Koguo nĩ ndoragia Ngai, "Mwathani, karĩ kĩ?" No Ngai nake ndanjonorire, tondũ nĩ anjĩkire maũndũ mega na ngĩtuĩka na ngĩtuĩka mũndũ wa gũka wa gũkoneka ndĩ very strong, tondũ kũrĩ ona andũ moigaga, "Hey, that woman is strong." Rĩu nĩ twakĩhoyo, nĩ twagĩthire na mbere na andũ akwa kũrĩa arutaga wĩra moka mamũrũthĩrĩirie, makoiga haha rĩ hatirĩ wĩra. Koguo nĩ kũrĩ Ngai. Niĩ no njũrie Wini a continue kuma hau ũrĩa akoragwo mĩrukĩ-inĩ, ũrĩa gwathiaga nĩgetha Atana continue rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, Wini nĩ tũrona mwĩrĩ wake ũguo rĩu wĩ mũnene. Njũrie atĩrĩrĩ, arĩ mũirĩtu waciarĩtwo e wa mwĩrĩ mũnene kana ũmũrerete atĩa? Wini arĩ kairĩtu very slim, atĩ no ũmũthĩ ũyũ andũ mangĩmuona matingĩmũmenya. Wini akĩrĩkia nginya form 4, kasikati gake ona kairĩtu karĩa karĩ gake gatingĩkĩra. Arĩ kairĩtu slim, very slim. Niĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũndigithagia kũrĩa woimire, tondũ twathiĩ thibitarĩ mara tũkerwo nĩ ngoro. Ta rĩu ona ũngĩrora magũrũ wone ũrĩa maigana. Tuona twathiĩ rĩngĩ thibitarĩ tũkahũthĩra rĩngĩ ta 20,000, 15,000, no gũtirĩ ndawa. Okay, just kĩrĩa test peke yake, mũgakora nĩ mũthirire, mũtirĩ na kĩ. Niĩ nginya ndathĩna, ndathĩnĩra hau up to date. Ingĩheana ũhoro wake up to where she is. Winnie nĩ aspendete mbia nyingĩ mũno na nginya gũtiga wĩra gwake na maono ma arĩ namo manene, gakinya handũ gakona mũrigo mũritũ mũno nginya wa gũkorwo na ciana icio ciake. Nĩ ndĩ nacio thukuru, ndĩ na ciakwa, ndĩna ma niĩ ndĩ nginya mahatha. Koguo mahatha macio nĩmo ma mũico, na ndĩna ciana ciake iria ndareranagĩria, ndĩrareranagĩria hamwe. Even ona thaa ici no ndĩrang'ang'ana nĩ ũndũ wa ciana, tondũ ndarĩ ikara wega, ndarĩ akorwo e stable ũndũ ekũhota gũkorwo akĩruta wĩra. Nĩ akoretwo ena mathĩna maingĩ mũno. Athiĩ aheo ndawa ũkona nĩ tagĩra. Rĩu tũrĩ o hau rĩ, nĩ arathire ũguo arakua, arakorwo nĩ akuania, ndakĩrĩ na mũthuri, nĩ agĩa na nda. Niĩ anjĩra, ngĩũria, "Mwathani, na mwĩrĩ ũrĩkũ?" No ngĩkira, ngiuga, ngĩmwĩra, "Ndũkamake, tondũ Ngai rĩ, nĩwe ũmbaga mũndũ thĩinĩ wa nĩwe ũmbaga mũndũ. Koguo ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩka, we ũthiĩ na mbere, tondũ nĩwe ũĩ gĩtũmi." Nĩ arakuire nda ĩyo na aramĩkua na aramĩkua, na rĩu last week Monday, last week Monday akĩnyitwo nĩ ruo, tũkĩmũtwara thibitarĩ. Ndamũtwara thibitarĩ, gũgĩkinya kũrĩa 41 akĩoywo, agĩcoka agĩtuĩka ndangĩgĩra mwana, agĩthiĩ Pumwani na nĩ wa CS. Athiĩ Pumwani nĩguo gwatuĩkire mwana nĩ breech birth, koguo ndaima na magũrũ. Mwana ũrĩa no oimire, ningĩ mwana ũrĩa nĩ oima nĩ akua. Rĩu nginya hau ũramuona ona ndaninĩte wiki 2 kuma oima hau. Koguo ndĩroiga Ngai no mũnene tondũ na gũkua ũguo akuĩte mwĩrĩ agakua mwana na mwĩrĩ ũcio wake ũtarĩ na hinya mwĩrĩ arathiaga handũ ũkaigua nĩ kuona nĩ collapse nĩ agwa. Nĩ ngwĩra mũrire mume tũthiaga kahora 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 tondũ ahehaga ũgakora nĩ rĩmwe nĩ aterethire hanini ona anjĩra mamu tũtige kũndwarithia na ihenya ndwarithia kahora tondũ wandwarithia na ihenya ngoro yakwa nĩ ĩnogaga. Twathiĩ thibitarĩ twĩragwo mara nĩ mĩkiha mĩimbu ya ngoro mara ngoro ndĩrapampwo wega rĩu ona tũtirĩ twagĩa na specific person wa gũtwĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ arĩa makwĩroreire harĩa ĩ me kĩũria mareyũria tondũ maita maingĩ nĩ kũĩkaine atĩrĩrĩ athuri nĩo mahang'aga athuri nĩo mahang'agĩra mũndũ ũcio hihi tũtanakinya he mũthuri wake rĩ we wĩkaga atĩa nĩgetha ũhote gũkorwo na twana tũu twake nake na ndĩraigue na mũthuri koguo andũ acio othe wĩ nao? Niĩ ngoragwo ndĩ mwarimũ ndarutaga wĩra cukuru na ngoretwo ndĩ mwarimũ all through kĩrĩa throughout of my life. Na ng'ang'anaga ũguo ndũrĩte ng'ang'anĩte na wĩra ũcio wakwa ngahota gũkorwo ngĩhota kũrũgama nao. Na to mwarimũ wa ciana tu ndĩ mwarimũ ũthomithagia nginya rĩngĩ makanitha-inĩ. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ andwaraga handũ harĩa ndĩraigua akahota gũthomithia kĩ he mũndũ ũngĩenda kũũria ũguo haha? Thomithia ndĩ mwarimũ wa gũthomithia primary no nĩ thomithagia atumia ta rĩu mũno mũno Catholic atumia a CWA ta formator. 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 Formator blessings no amenye formator. Formator nĩ trainer wa gũtrain atumia nĩgetha menye bata wa kĩama kĩu maraingĩra kiugaga atĩa. Catholic Women Association. Catholic Women CWA. Catholic Women Association. Oh. Sawa sawa wapendwa, reke tũnjũrie kĩũria kĩa mũico tu. Mũtũrĩre wa wanyu tondũ gũkũ tũrĩ we wapendwa nĩ Ciranga na kũndũ gũkũ kũretwo Ciranga nĩ kũndũ kũrabatara Ngai mũingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa tũraikara nao gũkũ tondũ andũ aingĩ a gũkũ Ciranga andũ arĩa maceraga methi cia na nja ũngĩgoka gũkũ ĩcirie gũcera Ciranga nĩ andũ marabatara Ngai nĩ matũra marabatara gũkorwo mena Ngai. Rĩu ona athuri a gũkũ mũthuri wothe wĩ okay tambai mũtwĩre atĩrĩrĩ what do you do ndiũĩ wazee wenu? Nyita nĩ mũthuri wakwa ndarĩ wĩra akoragwo akĩruta tondũ nake nĩ arĩ na surgery ya spinal surgery na nĩ twacokire akĩkorwo nĩ arutaga wĩra na wĩra ũcio agĩtiga koguo ena cuma mũgongo ona ndangĩhota kũruta wĩra rĩu akoragwo aikarĩte ũguo so nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire kila kitu nginya mũthuri waku maũndũ mothe ndarĩ wĩra ahotaga gũkorwo akĩruta nĩ arĩ spine nĩ mũndũ wĩna cuma na rĩu tondũ akoragwo agĩtwara ngari na kuma oimire kũndũ kambuni kũrĩa atwaraga ngari nĩ erigũraga atige gũcoka kũlift indo nditũ gũtwara macini nditũ search rĩu tũkĩona handũ ha tũtware thibitarĩ rĩ nĩ kaba angĩikara ho na tũmuonage gũkĩra gũthiĩ kwĩikia wĩra-inĩ ningĩ ambĩrĩrie twambĩrĩrie ihenya rĩa thibitarĩ. Nake mũthuri wa Ni mũthuri wakwa tene nĩ arutaga wĩra mwega no rĩu gwakinya nĩ kũrwara rĩ on and off ndarĩ wĩra tondũ rĩu nĩ ndĩramũbatara kaingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndiaiguaga koguo ta imagine mũndũ ũyũ a prepare ciana gwake kĩroko akiuma gĩũka thibitarĩ Mama Lucy a make sure nĩ ndathambio tondũ mami ndakĩrĩ abutie athambie a make sure ndĩ mũtheru ndagĩtarĩ ũka 8 kũtheca cindano icio rĩ ndĩ neat na andũ a wĩra-inĩ acoke gũkũ mũciĩ amenye ciana ũrĩa cigwĩbanga during the day rĩu marĩcoka gũkũ o hwaĩ-inĩ to magĩtindaga kũrĩa rĩu nĩwona wĩra ũkĩamba ũgĩ stop kũu nĩ gwetha ibarũa hapa na pale. Yani na njĩra nguhĩ mwĩroreri mũthuri ũyũ rĩ rĩu nĩwe ũrũgamĩrĩire nake nake kũrĩa mũciĩ kila kitu. Ũrĩa ndingĩetwarire kĩoro ndingĩarũgamire ndingĩaririe koguo nĩ ndacokete mwana biũ tondũ harĩa ndokĩrĩire ndambire kũ backdate mwandehire gũkũ rĩ ndĩreka atĩa gũkũ ngĩhana ta ngũnyitwo nĩ depression to nginya ndonaga ndĩ kũndũ staff kũndũ itaramenya kũrĩa ndĩ. So wĩra ũkĩũra ũguo rĩu akĩanjia gũteithagio nĩ arata akerwo gũka ũkaihũria ngari hau ũkona mbeca ũgathiĩ ũkarora wini thibitarĩ tondũ no nginya arorwo. Ĩ ũmũthĩ ũyũ rĩu ekaga atĩa? Arutagwo ibarũa hapa na pale tondũ rĩu ndarĩ ahota gũcoka tondũ mara maingĩ ndĩ mũrwaru, mara nĩ ndwarirwo thibitarĩ niĩ nyitĩkire. Ohĩgĩire kĩ? Nĩ ndereba. So mũndũ ũngĩkorwo na matatũ yake, mũndũ ũngĩkorwo nĩ abataraga ndereba. Ĩĩ, no onere wĩra hau kana wĩra o wothe we ndacagũraga. Ĩĩ. Sawa sawa, wa mbere ngwenda gũkwĩra pongezi sana mam. We you are a strong woman. Akorwo andũ arĩa metagwo mwanamke bomba kũrĩa kwa madam ũrĩa wa Citizen TV mabatiĩ gũgwĩta we. You are a mother and a good mother and a strong mother. Gũkorwo ũkuĩte Winnie na mũthuri wake ũgakua and you are still strong. Mũthuri waku nĩ mũrwaru, you are still strong. No ura no nĩ ũkuĩte na kĩongo gĩkĩ wapendwa, kĩongo kĩa mwarimũ thaa ici ũngĩmũria nĩ araririkana kaũndũ ga mwana wene thukuru gathire na mbere, na kĩongo gĩkĩ nokĩo kĩratĩkĩra okorwo kũrĩ andũ makaheo muoyo mũno nĩ arimũ, tondũ aratĩkĩra ciana cianyu kĩa na ciake na ciana cia ciana ciake na ciana cia itũra, na rĩu no igua nginya rĩu nĩ oyete atumia nĩgetha no atumia acio rĩ amabundithie nao kũrera ciana ciao. Ũyũ ũrũgamĩte haha ũyũ nĩ mũtumia ũbatiĩ kũheo ngoga ona gũkĩra mũtumia ũngĩ o wothe. Ngai akũrathime. Heana namba yaku. Okay, namba yakwa ĩroreri nĩ 0722 89 88 22. Cokera. 0729 22. 0722 sorry 89 88 22. Wow. Wow. Nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ agũkũhe gĩkeno, ahe ciana ahonie Winnie na ahe mũthuri ũcio wa Winnie wĩra na agũkenie, tondũ matukũ maku rĩu nĩ makinyĩte ma kwambia gũkena. Werorera bamĩrĩ yaku no ti gũcaba. No na nĩ tũgũkũhoera na twĩtĩkie Ngai niĩ hamwe na mwĩroreri ũrĩa atĩ Ngai nĩ egũkũhe gĩkeno. Rĩu nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri tiga hakorwo na kaũndũ tũngĩenda kũria Winnie, rĩngĩ kaũndũ ũngĩenda kuga, tondũ kĩrĩa gĩatũma Winnie oke, Winnie augire ndarenda kũheana mathĩna maingĩ, ona nĩkĩo atarenda kwaria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ahĩtũkĩire. Auga maũndũ mothe ndĩrenda mekĩke na mario nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai, tondũ we araririkana rĩrĩa akuĩte harĩa ambulance-inĩ no e muoyo, akauga rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai. Ona akorwo nĩ araigua mwĩrĩ ũru akauga aca, reke Ngai ambarare. No ningĩ heana ciugo iria ũngĩenda kũheana kwĩ mwĩroreri. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũrathimĩte na maũndũ maingĩ, agekĩra nda ici citũ ciana magatuĩka ahunjia karia nyingĩ. Ahunjia acio harĩa marĩ mahoere hone, nyambe honie diabetes na pressure na liver na rĩu ngoro. Mũndũ wothe ũthomithĩtio nĩ mũciari wake akaheo career in life, tondũ nĩ ndanaruta wĩra na ndatungata andũ aingĩ ndĩ wĩra-inĩ, na rĩu ũcio nĩ ahetwo capability ya gũteithia mũndũ o harĩa angĩkorwo arĩ specialist. Niĩ ndĩrenda kũmũhe tu thĩna wakwa athondeke ũrĩa we angĩhotithio nĩ Ngai through God, tondũ mũhunjia tũratũraga tugaga atĩrĩ, na nĩngwenda kwĩra mwĩroreri netha mũ prove atĩ Ngai nĩ Ngai, mũtige kwĩyonaga mũrĩ anene. Ngameraga atĩrĩ, tũngĩte ciana gũciananĩrĩra rĩ, Ngai rĩu agacoka akandathima na wĩra, ngona rĩu ndĩ sawa no ndĩmarere, ningĩ nĩ arehe mũrimũ, ningĩ nĩ anyonia gũtirĩ ũndũ ta ũcio rĩ, ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndatũraga ndĩmeraga atĩrĩrĩ, kana tũugaga nginya twĩ mũciĩ atĩ ko nĩ hĩndĩ ndĩragĩa ciana rĩ, ndingĩgĩa tondũ ndirĩ na hinya na ndirĩ na megutha. No arenda gũtua atĩrĩrĩ, atĩ we ngũkũhe mwana nginya ũtakũmenya. Ndamenye ndewe na kĩndũ 6 months atĩ ndĩna nda. Koguo harĩa ndambirie gũthiĩ kiriniki rĩ, gĩtiho rĩu ndĩraguo ndĩroka kũgĩra mwana. Koguo haha mareciria no marute mwana mbere rĩ, itiho mwana ũyũ agĩũkĩire. Haya, ũguo ndĩreciria nĩ ndĩ wa gũthĩnjwo rĩ, ithe tiguo Ngai arenda kũnyonia we ũkũgĩa wega. Twenda gũtua atĩa, Ngai ũyũ nĩ mũnene gũkĩra ithuĩ, ũrĩa tũreciria na meciria maitũ. Na akanyonia atĩrĩrĩ, ngwĩkĩra kĩũmbe kĩu thĩinĩ waku, ndĩkĩhithe, gĩciarwo na ndĩkĩoe, na ngũtige ũrĩ o we na niĩ ndigwo ndĩrĩ o Ngai. Koguo rĩ, mũndũ wothe wĩ hau mũrwaru, thĩna wothe ũragerera, situation, njuge ũrĩa mami anjĩraga, we wĩ vessel, wĩikare kĩnjona. Tondũ ndũmĩrĩri ĩyo ndanareherwo maita maingĩ na ngoragia Ngai, wandehere story ya Jona nĩkĩ? No niendaga kũnyonia atĩrĩrĩ, o kũrĩa guothe ngagũte nĩ ũgetĩkĩra, ngĩmwĩra ii. So endire kũni prove atĩrĩrĩ, mau mothe nĩ ngũgwĩkĩra wanjĩtĩkĩra. So mũndũ wothe wĩ handũ arĩ through this TV, through ahunjia aya, andũ arĩa othe mara newscast ũndũ ũyũ, tondũ nĩ ngũkinyĩte andũ ngauga kana ndige gũthiĩ, reke Ngai arute wĩra wake, tondũ roho wa Ngai nĩ ũrutaga wĩra na ũgathamaka kũndũ kũnene mũno. Ngai amaiguĩre tha, amaririkane na matũmĩre araika, na mũkaririkanaga arĩa angĩ mena mathĩna ona mũtamoĩ. O ũguo tu nĩguo ingĩenda kũmera. No ũheane, hena namba ũngĩenda kũheana rĩngĩ mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra nayo, kana tũhũthĩre o ĩyo ya mama? Ndĩna namba yakwa to rĩngĩ no ũkore mteja, 0717 217 459, 0717 217 459. Kweri, tondũ na no ũkore mwarimũ arĩ kĩrathi na rĩu rĩngĩ age kuoya thimũ, na rĩngĩ nĩ kũrĩ na kaũndũ ũngĩenda kũgweta kegiĩ bamĩrĩ ĩno. Ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ Ngai amũrathime na thengiũ ona nĩ gũtwarĩria. Mwĩroreri gũkũ tũgũkĩte gwa Salome, gwa Salome nĩ haha Ciranga, na nĩkuo tũgũkĩte twacemania na Winnie, na rĩrĩa Winnie agĩtuona ta Jahu Galaxies auga ĩhĩ nĩ ngũgweta kaũndũ, na tondũ gũkũ tũtikũgiragia ũrĩa wothe ũngĩenda kũgweta nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie kũgweta, na nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra progress ya mwarĩ wa ithe witũ Salome ona Winnie, na no tũracoka gũkũ mũciĩ ũyũ, tũtitigĩte gũka gũkũ tondũ gũkũ nĩ gĩthima mwathani enja, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia we, tondũ tũkĩrĩ haha ta bamĩrĩ ya Jahu Galaxies na Jahu TV. Njokerie ngatho arĩa othe makoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ Salome, oro kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie JC ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ rũgano-inĩ rũu ruothe as our producer. Ona rĩu rũgano rũrũ rũrathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩra, nĩ tũkwenda kwĩra JC na wĩra mwega. JC ũcio nĩ akoragwo akĩoya mawĩra mohiki-inĩ, ũngĩenda kũina rwĩmbo nĩ egũgũshoot thenema njega mũno. Nĩ tũkoretwo na our good manager Nancy Blessings, your TV host Pastor Njeru Thiga. Njuge God bless you, God bless you. Na itanathiĩ, namba ya thimũ ya gũka kwa Jahu Galaxies nĩ 0704 774 774. Warie na Rachel. Bye bye.